kana tokemenyana nawe twete twathoni nikimiri wa toro na tarige ginya onara mongene okenyunira ridonge thoka kiongo detia maiso tugasemania goko mukamuria renga gotigania kou nathie gwithambe tandoro ya gothinga na ndiganirwo kana nende ndakuona Ode tu na danza saike. Kinya gya sansese. Aya wene goko. Amba korera. Goko. Korera. Okiaria na thimo njiguaga wega. Koiorererwo nginya Ngai gwa gucoka. Neciugo njega unjiraga cia wendo. No ndakwira ukimugoka na joy. Na joy ni chome. Neo yarithitie kuigana vaneti. Deti yake renge kwira uketao wakira na kehiki keho getuku Taruthu gekwira hende yogoka wiki deti ya maiso tugasemania mero mwaka muria renga gotigania mero athie gwithambe tandoro ya gothinga na ndiganirwo kana nende ndakuonia tatizo gaire kama no mwana wa mweki eni wewe yati no ndira kuhene oya moiso moriza na toto asemania mero neguo menye nawe tekie de siriasi mwaka moreri ndiga ko areria rege Shomora vanati zerera ngoro tu jere ndiga tore ando amwe tandutura akorone orvio siriasi ndiga ko erithia na wendo nde mundu detia maiso tugasemania mero mwaka muria ringa gotigania kou athie gwithambe tandaro ya gothinga na ndiganirwo kana ninde ndakuona Dale aya oyo no waratigia oyo no wakurihwo oyo no wakurihwo hawa na shida hata Dhanda family Uvoro wa matuko naroro leo igandira nikorio keno gora na okamo kangorota nani no kuhinya range sirioro mwana kelimo keno ega moya korago ya tuke Watoga magane kinanda giukerero kengu atakelimo keovera tamaigo ya kelindo iganagero kenayo nendo marinda nandiara ndo tare wode no rogi alafu ukumbuke dakika chache tu tutaramuke hadi Ndeia. Sawa nikuletee kijana barubaru kuletee pasta nganga oyo kakonya na mane wayo lewe watarie na wataire oga idhaga otuko na mogenya maundu maheta no kingaroro katamatu na wenda nyanerere bane maudirigo Watoga magane kinanda giukerero kengu atakeri mukihudira tamaigo ya kerindo iganagero kenagio nendo marita no tiorondo thirio tare wothe no rogi Ebaruko ado maina una feeling Wacha koyo ni morito kwanza Kai Anoyo twatiarire ndo menyaga gake ona kunywa ndo endaga kumenya kiria nyuaga hinya kwihumba gima mwega woi wa mwere ere na kinya na badika rembo kare njira Watoga magane kinanda giukerero kengu atakeri mukihudira tamaigo ya kerindo iganagero kenagio neno marinda no tiora ndo thirio tare wothe no rogi Nani okanywa kirio nyiri omuthi akiwa nyiri omuthi
pipi solo. Okagunywa. Sha. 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 Chumura zaro tigu anagero ai agerego tondalie ongagia mwene akurathia atia tondo anyingiro boy ikoroni ni na wateka ciagago ngoro-ini Saminare uno nginya tuikaranie na wagago ka umenyo ina sira amorito igiura maito igoro ri wendo waku Ogemoneo ogyodononie mwihoko wake murumu Ogo, nansi ogo. Ai Akurathia atia na nokiti uri wae Akurathia atia na nokiti uri wae Akurathia atia na nokiti uri wae Aworaga ngahakiri na mwiri wakwa Kinyo gato manyona ndeithire rore athe Ndenda gwiciria ngana kuhuro coku ya thitima Saminare uno nginya tuikaranie Na wagago ka umenye wina cira Muritu ingiura maitu igoro ri wendo waku Ukimuneo ogyodononie mwihoko wake murumu Ruthi wakarete emitambo-ini. Reke tukuonie show yekagwo Ruthi wakarete. Tukuonie. This is an example of a good show. Ruthi wakarete. Let us show you. Terasire ira mithia shiro ima mwana Ukiwena akienda iwagereire riko Iyo gakeo ona sagie muima wendo wa mai Wana tirongo ona ndienda na tiaranja na karero Agai. Ano irarero. Saminare uno nginya tuikaranie Na wagago ka umenye wina cira Muritu ingiura maito igoro ri wendo waku Ukimuneo ogyodononie mwihoko wake murumu Akuona tena sana yoriori wake menda salimika tena sana. Ubatame uje sawa sawa. Twende. Waina ina wegiria maithori tigakorera manciti Ndoe kuria na thire monye ndini kioriraga Airenya shauri na ivasha monye ndino gianyamire Manciti nenda kuhe pole ndie nduraga nyamathi Kaitanire na mami wito akinyinga ta mucie mutumia wimesa githumo ne wahonokirie nduraga githumo waina ina monye ndi tigakorera Ocio modo Negoi yatwekire mukwa mwanake gwake garagara gitoka ngithie gukima irio ngihitia ngiuraga nyungu ndera mami wito ni soria kitira ndarenda kuigua na kiuga soria nineire bane makirathi ciake Anema ndare kirathi. Akiruta bunde kwa nyumba agicikagia na nja akijira ndarenda kunyona wake ndena hathara na kiuga mundu uria ukahikia ni akari hathara iyo Waigua jo Nakirire ngeita maithori na menya ndiuĩ kũrĩa ũrĩ na mami nĩ nyinga ta mũciĩ ngĩciria ndĩrute muoyo ndaimire naivasha magũrũ nguĩte mbĩgĩga ciakwa ngakinya nyahururu ngĩona ndĩike kĩrurumo-inĩ na rĩrĩa ndarĩ kĩrurumo-inĩ ngĩenda kwĩruta muoyo mũtumia ũrĩ mũnjaru nĩwe wahonokirie ĩthaitha ndikĩrute muoyo na ndĩmũhe thĩna wakwa Wagare wa mwalimu na kuona tena sana Jora Mwage Komba. Shege wa Dudike no, thank you. Akuona tena sana Madai Motors. Ifre Mwaji dato. Kama wane zora imota ma. Mutumia pia mũnjaru na mũĩ mathĩna makwa akĩnjĩra nĩtũgũthiĩ nake gĩthumo ndigekũmaka nĩ mũhũri wa biacara na tũraga tarĩ mwana akĩnjĩra nĩtũgũthiĩ nake ngatuĩke ta mwana wake na rĩrĩa tũingĩrire ngathi-inĩ tũrorete gĩthumo ndaririkana ndiũĩ kũrĩa ũrĩ niĩ ngĩringwo nĩ tha ngĩrĩra nĩ gũkirĩrĩria ngĩrĩra mũno ta kĩana Kenny Tivine. Aronekana tari passport yarahũrwo. Director, tupatie Ken.
mwere monene twakinya githumo thĩinĩ wa mũtumia ũcio hwaĩ-inĩ kwahanaga mũcemanio kana cia gĩthumo kĩa ngũire ciokĩte cirĩ matawa ndaigua atĩ nĩ kũrĩ mũgeni kairĩtu ka Naivasha cikĩgeithia wega cikenete cigĩthekaga mũno cikĩnjũria niĩ njĩtagwo atĩa yecira nĩ arĩci imwe ciugage nĩ cia nyenda atĩ ndĩ Buraki Beauty. Naona nyinyi mnachekelea Ken, ni nyinyi. Director leo hakutaki, leo ni kama director. Jokeria marũa na ihenya wainaina mũrata wakwa na ndũkanjĩke mathara ũndũire menyereire ũtukũ ndionaga toro kiririra wendo witũ tondũ njikaraga ta mũndũ warwarire na Siberia ũtukũ ngoro yaku ũraga kukuku na mameciria no ta gĩthei kiriri kororokoko ũkaongĩra nĩgetha mwĩrĩ na ngoro ĩkũrĩ nayo. Cheza. Jao. Nakuona tena sana Jao, salimiana huko nje ya porori sana Gaita mama Goi. Sana wangutu zinakuona tena sana. Makadam zinakuona Shiko Frederick. Ni aje? Devi Blenton. Tondore twaria kwa naria mutie wito pare huru jasa ni na juko kehara ayaya Jas Kenya njui sha Ojambe tiengano gata vengere Angai Ojambe tiengaro rakwe masada venduanaga mehomo Nondonge gweta otawatete arĩcio ũrĩa mũini kĩhara Shononga Yeah, show off Yeah Kimenya kĩrĩa atĩ ngĩnduta muoyo ndũkanjigua gerende-inĩ yaku kana nduĩke bubu rĩu no ũgũre natuĩka bubu ragio kĩũra ndarama Shido Peter Junior nenda kuona auga atĩ mũgeithĩrie Joy wa Macharia Bize Wene amenyaga rĩrĩa ngathĩna ndĩraiguire atĩ waheimera igĩrĩ mũthuri wakwa ndige niĩ njokie gwitũ ayora mbĩrĩire kwaria na Ngai kĩhara Ate ũthuri wako thire mũthuri andige nĩgũcokera ũigue wega Igwete ate ũthuri wako thire Wene amenyaga rĩrĩa ngathĩna ndĩraiguire atĩ waheimera igĩrĩ mũthuri wakwa ndige niĩ njokie gwitũ ayora mbĩrĩire kwaria na Ngai kĩhara Mwana Bobo wa Makobo kinenda kona na Kimudha Lefty vipi Saint Pato Monyere wawa Aya Kaende Kogeino tiku sema we umetukoa Kogeino tiku gane warekia ethi na ndogetora thĩno ya Ngai wiki ona masonko gũtirĩ wenjaga ona masonko gũtirĩ wenjaga igoti Zika mfano mwega gwĩciana ciaku Zika mfano mwega kũrĩ arasaku Reke makuona makaigua ngoro wega Zika kĩonereria kĩega tuĩka rũrũ model Kuona mwatora ini te amo ke bukara ini ge dia
thio ciongeo Yevukaraini Yethia thio ciongea vuke Zeka mfano mwega kuri arataku Zeka mfano mwega kuri arataku Eke makuona makaigwa ngoro wega Zeka kionereria kiega zeka roro model Time wa strawberry na kuona tena sana dakika 5 dakika 5 6 dakika 5 6 Mark Jones Aye. Wewe. Anationa gamare duga wako Te maiguire ngoro wega wagia na indo Ekona mwatora garaini te amo Yevukaraini egethia thio ciongeo Yevukaraini egethia thio ciongea vuke Zeka mfano mwega gwiciana ciaku Zeka mfano mwega kuri arataku Eke makuona makaigwa ngoro wega Zeka kionereria kiega zeka roro model Sure. Dire yako dansi huyo. Kabe Amaka uhairo ne Jehova Akore agandi mana getheri Nayo kita evati ogegatwa Waragie netoe na irio toe Nayo kita evati ogegatwa Waragie netoe na irio toe Kaukanua kaukanua Wagago sanjago gatuma na sindano Kaukanua kaukanua Wagago sanjago gatuma na sindano Oretago John Gesarada kuona oretago Mwalimu Jim. Eri na John Mamurani na kuona nasema ndani kabisa. Watu mambo. Wewe. Detosia kondo cio no ngwerire Angai. Detosia kondo cio no ngwerire Nao ya kanwa igoro ciene Kinwa papa no taga thuku Wagagotumia ngoga tuma na sindano Kinwa papa no taga thuku Wagagocenjia ngoga tuma na sindano Kaukanua kaukanua Wagagocenjia ngoga tuma na sindano Kaukanua Wagagocenjia ngoga tuma na sindano Dakika ya mwisho. Wandigithanirie na maendia Omwirete twinogo na banema twitanaga wakine Wagagocenjia ngoga tuma na sindano Na bamana twitanaga wathiomo Wagagocenjia ngoga tuma na sindano Kaukanua Wagagocenjia ngoga tuma na sindano Kaukanua Wagagocenjia ngoga tuma eniogo Wewe. Cheza. Dakika ya mwisho. 1 2 3 kamata. Amea kira darora timu ino ni turi na timu nyingi ano ino wega makigeithania nigetha tutigwo na muini haha nigetha itwambiririe geke twambie na pasta Etako pasta. kana no ria Kiora. kiora ukamutungatiri urora nja wa kigoko Modo makao me free. no menya nie ndende matamarathime no waigua gwa waiga kanitha na ihurwo uru muno ndietithagia muno kujeni hapa sasa twambiririe na pasta ni arugame haha tukuhirie Mark George kamuratigira Mark George kuigaribie ni haha nigetha korwo bane manake na bandi yake makorwo magiseti. How are you? I'm good. Odure pastor Ayasha. no garita no regete no hana pastor Takoro ndaigua wauga ni uri. no na kinyo nanyita kamero tainei. Hey, by the way, Oni. Hey. Nanyita kamero no ndietetie muno etagwo atia Vincent kwanyu niko wito ni Timau. Watimau Timau. shabiki number 1 ambitious Wa ambitious. iria ndweri
Muriega. Twageithika. Muriega. Twageithika. Muno. Inyuĩ makĩria ma andũ erĩ. Ndero ngeithia andũ erĩ. Nyambĩrĩrie na inyuĩ. Twageithika. Acio angĩ ngũgeithia arata aku othe. Ti mũndũ ngũtengũra. Asante. Na ndikũmatiga na thutha. Adimon. Rasta kigerere akahora. Atimao no atimao. We mwega. Mwega muno. No dance pio. Pio. Utwekire wina no sawa. Wita gwatea. Tutago koni biongo. Oh, ya kuliro tono. Hiya, no itago koni biongo. Nitago. Na nikio ta koni biongo. Koni biongo hana kwa. Na ni kitu baya. Terrible client. Nikiara horera guku guo yo. Gerete kamera. Kamera ine, jeterera tuthina haria. Jeterera message ta 40. Oyo natuma message 50. Present. Nimesema niko present. Si unisalimie, niko present. Ndio umothe wegeithie. Ndegeithio. Idia ndio tutoko ni thiongo. Kwa bako geithia sheria kwa memeno asubukia. Joke geithia kana gako. Tigatigire nyumba. Kageithia muno. Kageithia Titus Autogad. Thank you so much. Kwa kidaitana niguo. Guo tugwitigirite ona. Sasa huyu ni down. Huyu ndio nani sasa? Right. Ana kuingiria. Chaki maneno. Ai, princess. Ole moru. Allah. Aya tio tira geithania kamera gakwa. Tagaithania jigu ria kugeithania. Muriega eroreria Ainoro TV. Twageithika muno. Oro aku. Agikorwo thiini wa muturire wakwa. Ndanacemania na shabiki uthumbura mundu meciria nginya ungihura. Ndio. A good student. We, tagaithania na utie pio. Mbere ngugeithia aciari akwa me thiini wa itura ria Mwea Gakongo village, mama na baba Kinywa ama wa Madathi Fen andu akayore handu hetagwo B3 friends othe shabiki othe akwigurukia na ari othe twitainwo nao na mundu othe uyu ni murata wakwa. Asante. Ndenda na ugarite. Wetagwo Princess J. Kana wetagwo ni wasajirie? Princess J kana Helen Jerry wa Wainaina. Kana aya ri ndida kuga mea. Aya ri kamwira ambitious ageithanitie ri. Ukaha ambitious. Mari a timu yangu etagwo Royal Family. Royal Family. O Princess J ri mena koni thiongo. Ituko koni. Ona koni thiongo. Princess J ari raga namba 20k. Treasure ri. Ari uyu. Oyo no ari pesa ine. Tathire ngikunda. Kindu tha thitana kori tha cigana wajikosa nsete ginya kiari ho. Kindu tha mugwanja cio tuko cirorete uguo ri. Removed. Ni yone. Ekiona ndamenya. Hi mama. Hi mama. How are you doing? I'm doing good. Glad to see you. You're glad to see you too. Thank you. Negai. Yeah. Ni God. Ni mwene na iba. Yaonekana wega hari kana ndugame ha brayo. Yaonekana wega. Pio. Yako fiti. Anaonekana fiti tais one. Ukwenda kugeithia ucoke tuhe kana wina rwimbo rweru kana urenda atia Ndiye kugeithia andu othe kwa jumla. Na tondu we no ni njui wanaruta wira uyu handu ri. Tatuwe we niwe wa macaria. Ndehera. Ndiwe ni wa macaria. Ndukirehe thimu geithia andu. Ndehera here. Thank you. We mwega mwiroreri wa Inoro TV guku ni kwa Inoro TV. Nigetwa Ambitious Alice na tabarire no urerorera itago ya mugithi wa Friday night kirehero ni Ambitious Alice. Karibu sana. Wetekire gutuhe matu maku maitho maku nginya rira cire handa wega thaa 10. Niguo. Wow. Izo tuko. Cia kiroko. Turauma kiroko thaa 10. Niguo ni tukuma thaa kiroko thaa 10. Unataka kusalimia nani mama? Watu tano tu tukifika mbio. Ngogeithia my mom na dad kure na Ivasha Nyamathi. Nyina na ithe wa Shiko wa Gakuru na ciana citu ciothe siblings othe mageithike na ngeithie timu yothe ya kwigurukia na ngeitagwo team kuoya na ndimere Sunday tucemanie haria UJ by the way ndina launch haya ya rwimbo rwitagwo kuma irima turauma irima Sunday haria UJ ya bypass Membly rwitagwo kuma irima ndiruhutia hanini sauti hanini okiruthiaga atiriri
ndeciragia nĩ wendo mwanake warĩ naguo gĩkũne ngoro yakwa njũĩ nĩ ndona mwene no githĩ warĩ ngarĩ ũkehumba rwa mbũri he kĩrĩa wakĩendaga mwanake ume irima wahanaga mũraika mwanake ũyũ ũkĩnjuha ngĩgũthia ngoro yakwa na ngĩgũithia bendera mawendo mwaki mwaki na tũmaica twa igũrũ arĩ cindeĩraga atĩ nĩ ndona wa maica niĩ ndingĩkwĩricokwo ndingĩenda tũcokanwo nĩkĩ wona ndĩ nakĩo gĩkĩ we wacokera tũrathiĩ ũguo nĩkĩ ũramaka we ndona tarĩ nĩ arenda tiwe kũmaka mũno ningĩ na tũkamake mũno tiwe ndingĩkũinĩra tondũ tũtirĩ twakĩgĩa ndũgũ tũtirĩ twagĩa ndũgũ wana wacoka Naivasha salimiana tena sana mami tutasalimiana kutafuta hiyo Sunday will come and thank you so much ndio wako sera goko gwitu thank you for the opportunity thank you so much I'm humbled thank you Facebook Ambitious Alice YouTube Ambitious Alice guothe nginya TikTok nice na nĩ gũtugira rwĩmbo rũngĩ rwerũ very ndio nĩ rũroka thank you so much thank you kairetu dancers rĩu unaona mothe matirenda nginya kũgira mũgeni no sawa no problem mũgeni ũcio no family together now umekuwa madhanda tu ai co-host wangu ni mnoma umesikia hiyo ati lakini tuliambiwa tutakuwa na matusi acha tuache unajua sasa kuna kitu ambacho mimi sitakubali Endi gwĩtĩkĩra atĩ irumi ciana cia atĩ wona wathiĩ online wathiĩ Facebook mũndũ gwĩtwo DJ Mark George na tondũ DJ Mark George we mũndũ wa gũkũ mũgithi ndigwĩtĩkĩra manegene macio na marumi macio matarĩ na njĩra nĩguo mũndũ tafadhali okorwo nĩ kũrumana please caria njĩra ciaku o mũndũ endie cera ciake athiĩ na kũngoro nĩ mũndũ wa kũrumana tarĩu mũndũ gwĩtwo Jonathan Gĩkonyore nĩ akorwo we wa mũgithi ũyũ ndikwenda mũndũ ũraruma ruthu wa Karĩndĩ na tabarĩra ĩno tafadhali mũndũ endie cera ciake wa macario ka haha atĩ wa macaria nĩ mũgithi areka akarekwo eka mũgithi na thayũ atekũriũka nena kũ wa Karĩndĩ nake oka akarekwo endie cera ciake ageka mũgithi no irumi rĩu atĩ rĩa kũigua hingo ciothe angakĩ ndikũrĩigua marumi macio ndikũmenda mũndũ atware marumi na kũu tondũ nĩ ũru mũno makĩria andũ arĩa angĩ magĩka tabarĩra cia ici cia mwĩgangaro acio no kũnyitana na ithuĩ mũgithi no kũrũa no kwaria irama no rumaga ruthu tũre yarĩ iraruma ruthu ndĩna rĩrĩ yes ĩra kũroroka na mũndũ gwĩtwo Jonathan Efiti nigetha ndatwa kũrehe nginya gaka nigetha hangire harĩ igũrũ tondũ ndĩramenya mũndũ gwĩtwo Banemer lazima achukue gitaa kwa hivyo hii lazima niitafuta niwekelee mahali pale ndio hii si anacheza gitaa lazima nipatiwe hiyo kitu ndio niweke hapa stand ya microphone yes nigetha ndĩmũre Banemer gwitũ nĩ ndĩ ya ng'ombe mũhaka-inĩ o kavina Gĩkũyũ ũrĩa ng'ombe iyũragia mũcaũthĩ na no kũcupa iya moimĩte ndangĩũka nginya hĩndĩ ĩrĩa kamero gaka karĩkĩrwo stand-inĩ tondũ nĩ aranyita kĩndũ gĩtagwo ngita githĩ tiguo nĩguo angĩũka kofia we ndũtige kũmugana rĩrĩa arakinya kaĩ ũmuonete handũ takĩrĩra mwana handũ ona good any nice one etagwo Banemer lazima akuja na style moja baridari asinde nginya sohi wa itha fethi ũrĩa okire hau generali baneirie anako aigua ndagĩtarĩ makao nake etagwo Karo rĩ Karo nĩ tokĩragio Karo namenya nĩ aragĩria nginya ndĩkinya mũciĩ njũragia ndĩkinya thaa cigana na athikĩrĩria na eroreri Ainoro TV mũgathikagĩrĩria Ainoro FM twarĩkia mũgithi nĩgũkoragwo na ndagĩtarĩ mũhiũ mũno mũhiũ ũbundithanagia maũndũ marĩa mabatiĩ gũbundithanio niĩ njũragia ndĩkinya wakwa rĩ thiĩ ka practice etagwo sohi wa itha fethi amathandĩ sohi akorwo ye mũkari mũno rĩu thaa ici arorie kwani hatumalizi Uso yako kidogo rasuli ya itaenda kila suragia. Karibu tena sana Banemer Raja. Hey.
Luku nayo kidogo unataka kuniutisha Luku hadi umeshinda Mark George. Nani anaweza nishinda? Yaani baadaye umenishinda. Ndio ndio nadaikara ni aidhi lakini uko na logo. Ai. Atere ikonya le Mark George yale igithania Luku. Ine bane mori arakorora. Bati gakorora Mark George ito none lebo. None lebo. Nisia wera ine. Nisia wera ine. Haya karibu Mike kwaje? Iko fiti? Ya iongezwe kidogo. Iongezwe kidogo juu. Lazima tu tena abisha zake sema hivyo. Iongezwe tena? Je, 1 2. Iko fiti? Abisha zia wile iko fiti. Cheza tuende sana baba karibu tena sana. You okay? Iko fiti drums. Haya. Eta kwa bana ma. Anode kona rakinya dancers ake. Itino nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ kũgaya gĩkuũ kĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno kũria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku maihũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ. Haleluya. Aya. Nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova gĩkombo kĩa igongona rĩa Roho Mũtheru maoi mambatĩte mangoro iria theru magocaga ithe witũ makaiga mbeni kũria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku maihũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ. Haleluya. Ebrayo Athuri maikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthiku na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe kũria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku maihũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova gĩkombo kĩa igongona rĩa Roho Mũtheru maoi mambatĩte mangoro iria theru magocaga ithe witũ makaiga mbeni kũria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku maihũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi. Haleluya. Ciaku nyingĩ mwathani wakwa tũthĩrĩria ngoro yakwa wone irĩ na bata na wega wathi nĩnjĩrĩgĩrĩire ũthamaki. Wĩnaũ niĩ ndĩ na bata. Ririkanaga mwathani wakwa kariganĩrwo nĩ wega wathi ndamenya matukũ 40 tũire werũ-inĩ na ngaragu. Mũtu ajiongelele niĩ nĩndĩrĩgĩrĩire ikeno cia thĩ. Ona Saitani amuonia indo cia thĩ Jesũ akĩmwĩra ũhoro wa ma turagia nduhe mwathani waku ndamũhoyage arĩ we wiki mwathani ekuga twĩrute nake we nĩ mwĩnyihia na mũhoreri na twarĩkia mbara yothe ya thĩ nĩtũgatonya kĩhurũko. Inyuĩ inairĩko ndĩramenya. Aratakwa ndĩ mũmaku mũno nĩũndũ andũ amwe marĩ na mbeca nyingĩ ũnyako ciao mahetwo nĩ Ngai nĩguo ũratũma matĩrĩria arĩa angĩ. MC wa Mũtinga nĩũkuona mũndũ ũrĩ na nduka na gĩthĩi na andũ arũme mbembe akirĩrĩirie arona mwago agĩthuguma gĩtwe tũkĩnyua mũnju mathekage na mũka.
Kuona muduri na duka na githi andu arumembe byakirireirie arona mwago agithuguma gitwe tukinywa muju mathekage na muka githuri kiariu kiriago na mwena tondu kirukie na kiindie no undu mwe menye murigwa ikirwo urithegere takamamiriria mwatu githuri kiariu kiriago na mwena tondu kirukie na kiindie no undu mwe menye murigwa ikirwo urithegere takamamiriria mwatu Joyeni nakuona tena sana. David Obeta nakuona, Gladys Kabu nakuona sana. Brian Monene Idanyitiro nitasya morasa Tata mama roa make Keina miri rangeita maithari Geyoria nekendagire Ona koro mwendwane wathire Okendiga itare na monyandi Iwenda wama tuthiraga ngoro Wikaraga ukarurumuka Kai Itwendanite kuma turi anini Wahenirie atia nigwa ondige Onengitura miaka ngiri ĩmwe Ndikamenya ũrĩa ndagwĩkire Ona korwo mwendwa wathire Ũkĩndiga itarĩ na mũnyendi Wendo wa ma ndũthiraga ngoro Oina the CDM we The CDM ũrathirĩkia na no wakũra Mbica iria twao Mbica iria twahũrĩte twĩnawe Ndĩcigaga mĩtĩ-inĩ ya ũrĩrĩ Nĩguo mwendwa ndakũririkana Ngamĩoya ngamĩhe kici Ona korwo mwendwa nĩ wathire Ũkĩndiga itarĩ na mũnyendi Wendo wa ma ndũthiraga ngoro Wĩikaraga ũkarurumũka Itwendanite kuma turi anini Wahenirie atia nĩguo undige Ona gĩtura mĩaka ngiri ĩmwe Ndikamenya ũrĩa ndagwĩkire Ona korwo mwendwa nĩ wathire Ũkĩndiga itarĩ na mũnyendi Wendo wama ndũthiraga ngoro Wĩikaraga ũkarurumũka Ona korwo mwendwa nĩ wathire Ũkĩndiga itarĩ na mũnyendi Wendo wa ma ndũthiraga ngoro Ona no gakũra Kai Inagatea Yenyinaga terere atĩrĩrĩ Ndĩkinyĩire Ta mwana wa randu akĩonga nyina Nyinago atia na ũngĩ Ngaria rũthiomi rwakwa ngenete Nyinago atia na ũngĩ Ayai ngaria rũthiomi rwakwa ngenete Warĩkia rĩu ũcokerera CDM Ũcokerera CDM Igua kĩaria Gĩkũyũ gĩakwa ndũkarakare Mũndũ nĩarie Rũthiomi rũrĩa nĩrĩo nĩ nyina Iye nyinago atia na ũngĩ Ngaria rũthiomi rwakwa ngenete Iye nyinago na ũngĩ Ngaria rũthiomi rwakwa ngenete Nanda family Wari witũ Ũgĩthakathakĩra rũgongo Ũgũthengu
kianda ni kia mwene mburi iye nyina gau na unge karia rothia mirwa kwa ngenete nyina gau Atia. aya karia rothia mirwa kwa ngenete Gangearia Yekoyo ga kwando karakare Mondo ne alie Rodia mirorio nirio ne nyina Nyina gau na unge Karia rodia miro kwangenete Nyina gau na unge Karia rodia miro Ona koro mwendwa ne wadire Ukindi gaitari na munyandi Kwenda wamanda tira gangaro Waikaraga ukarurumuka Gai. Embisha yato ahure tuatwe nawe Deshiganga metoine yoriri Nigwa mwindwa ndakuririkana Gamyo ya ngami hekishi Ona koro mwendwa ni wadhire Ukindiga itari na munyandi Wendwa wamando tira gangaro Wikaraga ukarurumuka Tuache bangi tafadhali. Tuache bangi. Twenda nise kumatoria nini Wahani nyote nigwa undige Ona ngitura miaka girimwe Ikamenya urianda gwekire Ona korwa mwendwa ni wathire Ukindiga itari na munyandi Wenda wama tuthira gangaro Wikaraga Ndi mwandika mwana kanini Maitu ne ajiraga Urakura muriu na ihenya Iukadiri idio kuro Maitu witu ndika mwitaritu Akamie Kadika mutengura Imwetaga kioni wanyoneire Kamie Ai wakwa wake Nakuleha danso kioro riu. Nakuleha danso kioro. Kijawega ni maitu witu Yakijuga gia muno Okawega kabane magakwa Yekainaga kwa inoro Maitu witu ndika mwitaritu Amamie Ndika mutekura Imwetaga kioni wanyoneire Ai wakwa wakeri Maitu witu ndika mwitaritu Amamie Ndika mutekura Imwetaga kioni wanyoneire Kanyina kanini kairetu Igakuhenia nie ndi mugi Iria wanyendaga ndindoi Kanamenya waganu muingi Iria wathire nie ngikwaga Ngimenya ni waika kungi Nindaigire na ngoro yakwa ndarire Ngakugania ndarire Sasa Zanda family shindana na huyo. Shindana na huyo sasa. Shindana na huyo. Tukihota. Usamani awitu tuithuari Wae tukitie kaba wendo Ukijanarithia thutha-ini Na nĩgwendetiaga nawe Ucemanio witũ tuithuari Wae tukitie kaba wendo Ukijanarithia thutha-ini Na nĩgwendetiaga nawe Ajiko asante. Oina doyo, oyo araina. Oyo, euka. Kudu wakarete. Oyo. Ucemanio witũ tuithuari Wae tukitie kaba wendo Ukijanarithia thutha-ini Na nĩgwendetiaga nawe
Usemania vitu tuithuere Gaitukitie kabawendo Ukijanori ja thutha-ini Aniguo ndetia nawe kumania na thaa ici ukoina iria turenda aliubeba msalaba special request twambiriria au ndukagerie gutucokia na guku ate Thika Road uthio tutwarite uguo ciato aliubeba msalaba good no good uraina iria andu marenda cia YouTube na Facebook atu wangu online mukana tuthie tukuwe mutharaba simama na miguu yako tamakani ugacinwo Ngai peperusha kitambaya wacha nitafute kitambaya iko wapi kitambaya we na hii ni kama kanisa kitambaya kuna kitambaya Simba wanyunda ngani kama Oh Simba wanyunda ngani kama wewe ni simba sionde kwa sia wake wewe ni simba sionde kwa sia wake simba na gurunga ng'ombe sinawika waregire nyumba kumi ira wakwa waregire mutuse ira wakwa ni munene ira wakwa gatirero iguru aria njikite maingi ni kuigirirwo no maingi mamo ni nie njikite ira wakwa ni munene ira Ndinda kuwete njoi fifindege no wasansi ndini kuigiriro ira wakwa ni munene ira wakwa gatiriro keisi karethi ndinda kuwete njoi fifindege no wasansi ndike muhota ira wakwa ni munene ira wakwa gatiriro Ndageretie kuguruga ngerwa igonyoka thongwanda bonde kiro thubana ira wakwa ni munene ira wakwa gaturero hindi ndahaimite muti iguru iganda moko muti naguo gitemo ira wakwa thira ni munene ira wakwa ira wakwa ne monene ira wakwa okay mi naenda home mi sitaki mugithi me please I want to go home please I am going home oh. mi naenda home mi naitoka ingirite kwene ngikorererwo gitine kathina ndatengeririo na kayo ira wakwa ni munene ira wakwa nimendungo wa sindano ya Yesu nimendungo wa sindano na sasa nimepona ile sindano nakuomba baba yangu nidunge sindano unidunge makwapa usidunge ae sofanga sindano ulinidunga sindano hapa kwa mikono nikakwambia baba yangu usidunge kindine sindano
useme baba yangu inua mikono yako useme baba yangu toa mikono kwa Mungu nipe baba wakwa ambohorie thigara umusifu baba yangu tukarike wandu ite tukareke gukokana tukarike wandu ite ureme guthokana Akiwoi, please. Tuinuke we. Mutiorie, tuinuke. Nani ho? Nani ho, please. Nyumba ile nyumba mbaya sana. Oh, nyumba ile nyumba mbaya sana. Tulikuwa tunararaja tunavuta sigara. Tulinaranja sisi tukakura kiberiti. Oh, nyumba ile nyumba mbaya sana. Peperusha kijama. Peperusha. Mama na miguu yako. Peperusha wewe. Wewe mama, peperusha wewe. Watu wa mwana ruka wewe. Acha niruke. Oige. Peperusha. Wewe mama, peperusha. Wewe mzee, peperusha. Kwelire ndotige komaka na Jesu ni arokago korathima. Kwelire ndotige komaka na Jesu ni arokago korathima. Kwelire ndotige komaka na Jesu ni arokago korathima wewe. Tukamake mami anjerire mwana wakwa ndukamake ira wako tira ni modene akwirire ndotige kwamaka na Jesu mami anjerire ungikanyitwo migote ndukanamere gwitu ni turi taitu akwirire ndotige kwamaka na Jesu ni arokago mami anjerire ingikagonya kathongwa kathie gwa fundi thondeko na buraithi ndotige kwamaka na Jesu ni arokago. Haleluya. Ndikwaria rĩngĩ mwekiona mũkwenda nĩ ndainuka. Julia Wambui Wanjigua Bondi wa Mũthindi. Inda kwelire ndukarware polio koe mithunga uruge na cumbi na kwelire ndotige komaka na Jesu ni arokago. Imami anjerire inginyitwo migote ikanere mikora ni athomete karati na kwelire aliumbemba musaramba kuelekea Golgotha. Aliumbemba musaramba kuelekea Golgotha. Alielekea Golgotha kuelekea Kariombange. Aliumbemba musaramba kumbemba maandamano. Alienda Golgotha kwenda Parliamenti. Aliumbemba musaramba kuelekea Golgotha. Aliumbemba musaramba kumbemba kokoto. Aliumbemba musaramba kuelekea Golgotha. Baturo. Aliumbemba
ya gelire gedere ani umbemba musaramba akumbemba miramba akebemba miramba angefuatwa na ng'ombe vijana mwacha mihadarati vijana mwacha mihadarati ruka wewe ruka ani umbemba musaramba kuerekea goliwana ani umbemba musaramba kuerekea goliwana Sindano hapo. My favorite sasa. Acha usikie, wadarokia. Peperusha wewe kijana. Wewe kijana peperusha. Mendungo sindano ya Yesu. Mendungo sindano na sasa nimepona. Sindano nilindungo makwapa nikandungo ashingo ikare mkata ya jogo sindano inaponya magonjwa inanyonya sukari inanonga ngonoria inaponya kaswende sindano sindano ya Yesu nimendungo sindano na sasa nimepona ile sindano vijana msitoroke Sidano nera veroka, diyo ngape sidano sikifagio. Sidano. Mendungo sidano ya Yesu, mendungo sidano na sasa nimepona. Sidano. Siato. Twende siato sasa tumalize, tukimalize siato. Wanaenda mbali sana lakini sisi noro tunaenda siasa ninaenda siasa ane magwito ndende ya ng'ombe wakainde wakavina gikuyu kuria ng'ombe yuragia misaguzi ana watu sokia ku Oyo no anajua dawa ile ya jeru. Epeti. Ane magwito ndende ya ng'ombe. Wakainde wakavina gikuyu. Kuria ng'ombe yuragia misaguzi. Dana kwa supari ya maivete. Yane kumage kambura darudigete kamagodigio kaimadigio tokinya koirobe tugatorutero atoria mosie Mr. Mogeni nenda kuona Warrior Media yake pande yake ndamohiki tukana mwira mutware thenema airĩtu andĩia na tigũtũrĩka tondũ mendete wĩra gũkĩra ikeno etagwo Banema Raj nĩ mũgiri wa Igũrũ TV na Rwepo moto kama pasi we kaende
Utuke ya mwanda muiki Wida jarumi masuka na nyori Na mukinyire wa guciarwo naguo Dari amenya kwa gerera ndugi Gothio kanie Wekena gekena nikia mwana wa digwa kigiamuka Wewe Ire baba Ire maitoni arata majiarire na magikwa uyarata Itigwo na tutu vitu ibagakunga Tutondera na thina ni kinya daigana Ire wake ni mudede ni kauri anaki Kaiye baba Utaithie ndizo Utaithie tutu agakunga Akunga kunga tutu ibagakunga Ire wake ni mudede ni kauri anaki Mugendi kohana Mugendi wa Royal Media Nidako na ime sabuini muno Mase mwena wa Zimmerman kohana Ye moiretu uyu Bande bandera noti Kemo tumia kwa wito ikaranie Toto nyito ne yoru ukamuruta Toto aromone zuya ukamuruta Nanienda na siringe mweto kagayana Kaiye baba Utaithie ndizo Notaithie toto agakunga Wakunga kunga toto wagakunga Kira wake ni munene ndikaukiyo Kaende Oya Ebe kabito reke nguinire Ebe kabito aterere Niye jetagwo wa mathina Magairo tonga ndiagatonga kuna Yedire dona keuroko Yedire dona keuroko Tito agasese msine da kuona Emore tako Francis Kamau na John Gisuke Emato Nyeri Dareliro na matanuko Dareliro na matanuko Mairigo itire toikaga Ekyo jinagira maitu wa jarire Oderi na muda pianowe Oderi na muda pianowe Esago Panema Run Wewe Engineer Joseph Kasera Emono del Monterrica Aba modiali wa dere ireke Aba modiali wa dere ireke Tona godia duothe kigireka Korongere mwoyo ndikio na gathina Mwanarira kiragio ni nyina Mwanarira kiragio ni nyina Kiroko tene ruoro atemaga Aitu akiura imeme yango-ine Kari makagwa getha gĩa kũrĩa Nyara wega kinya itega gũrĩte Matuko maninagwo nĩ gũkĩa Matuko maninagwo nĩ isha MC Mato Oroga Panema moto sana Nancy Modi Panema moto sana kila Iraga na ithuĩ watũkorwo tũrĩe Haya Tũkĩnyua njohi tũthiĩ ũgacarie waku Ona tũkĩnyua soda ti mbeca tũtarĩ Kayũ twĩnako nĩ njohi ĩratũiria toro Ona tũkĩnyua soda ti mbeca tũtarĩ Kayũ twĩnako nĩ njohi ĩratũiria toro Wewe Princess Tũraunĩra njohi wakwa ritho Ndokĩmũendagia kayũ takĩrĩrwo kobe Gũkũ nĩ kwa inoro na kũrĩa andũ mĩthemba Mathako kũinũkĩra mũkaguo rĩ njaga Gũkũ nĩ kwa inoro na kũrĩa andũ mĩthemba Ateke Mathako kũinũkĩra mũkaguo rĩ njaga Ndwega Ucio Pinky Dancer Haya Pinky Dancer Yo Ũraunĩra mũiki ũyũ wakwa ritho Ndokamũenderia kayũ takĩrĩrwo kobe Mũiki ũyũ wakwa ndakikwendera mbia
Yokuje maiga ndeto ije kumbe kioko Oikyoyo wakwanda kikwende rambia Yokuje maiga ndeto ije kumbe kioko Siye Etako pa Nemaraj, Nemokijwa Inoro TV, Inoro FM. Onake koro pesa idukagia wendo Adeli meda ine magetanda mirura Oikyoyo wakwanda kikwende rambia Yokuje maiga ndeto ije kumbe kioko Oikyoyo wakwanda kikwende rambia Yokuje maiga Nesiomburane Tatika mwega nga uthirwo muno Tatika muru ngatambio ni arata Ngemithia wega cia ugagirwo Ngemithia wega cia ugagirwo Ukiiga mbeca haha nawe ige wendo Ingioya mbeca thiĩ ngegũrĩre wendo Ĩyo yakwa njega nĩyateremirwo nĩaratandwa nyũmba nginya mũhĩrĩga Nĩciũmbũrane ngatuĩka mwega ngaũthĩrwo mũno Ngatuĩka mũru ngacambio nĩ arata Ngemithia wega cia ugagĩrwo Ngemithia wega cia ugagĩrwo Ndaciarĩirwo mũciĩ wĩna ciana nyingĩ ngĩthiĩ mabuti-inĩ maitũ kũrera ndonire ũrirwo nai tarĩ mũgimaru nĩtũita kumagwo no ngũrũ ngeicũrĩ Nĩciũmbũrane ngatuĩka mwega ngaũthĩrwo ngatuĩka mũru ngacambio nĩ arata Ngemithia wega cia ugagĩrwo Ngemithia wega Isha Kimwe kia maitawe Nidari yakwe wetha witi yage nayo Ikana igwe ndi utheka tia yakwa we Ucio no tumeni mukaure tuvira Tuthitira wa thiku Video kutarurire sindiria na Tuthirira kwa thiku Neruoro. Magadia Degwa Anyandarua. Kuna Degwa Anyandarua. Atikire githeri gaithika Susana Iria gĩikagia mũndinde mwĩtũkĩri Mariko itherũ ndũrĩ ĩno kũgwatĩria Ũmũthĩ wĩkabota rũciũ wĩriro nĩ matukũ atatũ kwambĩra Kiumia igĩrĩ nĩ ũrahikĩte tharũ nĩ kaĩ ningĩ ũrahingũkire Iwe umae aga Susana Dari ya mũndũ kariganĩra kaimana Ũkambia gĩboro Susana Ũria ndĩkiwe umae aga Susana Ũgama ũgũya ciokowe Ĩrĩma na ta gĩkwa na mũkũngũgũ no ũtigithanaga Panemarad wewe Susana reke ngwe kĩmwe kĩa baitawe Ndari ya kũgwetha mĩtĩ yage nayo Ikona igwe nĩ ũtheka tia yakwa we Ũcio no tũmberi mũkaũre ndũgĩra na tũthiĩ tira gwa thiku Ithĩyo gũtarorĩire tindi Iana chakwe nyamuria mwenyewe Waka wakwa njuma mwini Tenda moria mutikana tire Emo waka nde mugire horo Nyaka ikomire wile gotira Marega ndo kisa taoni Eya waka tedura gavera Ike kwera oinje kitiatia Nane kia taigai Kawa kuinuka Kondo betao itia taoni Magadia
mageria. Unataka Kim Rais nenda kuona kinya SPM. Kim Rais mwana wa Mweki. Kidari washika kabisa. Haya. Haya haya. Ningaya gonga geria kuga mesa. Jamboga kana ne jamoto. Kura tuwa kana ne vidi. Ida kure ukona nirema. Dani kionda iga baba kuinuka. Kondo beta nyata oni. Takia kanga gora na nasio. Kona taku tura itare muka. Wewe. Anasa. Haya. John Gesara nenda kuona wetu yule mwana wa. Yeni na modo etago Zambi Dego. Haya. Joro Junior Karatina. Ina kwa inoro tadukuria dwaingi. Oi oi ngure andonieri. Nekore wa kire gobokoma. Na nekore kware miyangi. Nikianda iga yukama pinuka. Tando beta isiata oni. Takeoka ngaurana nasio. Donatako tura itare muka. Maito vito nenda gusokeria ngano. Wewe. Haya. Maito vito nenda gusokeria ngano. Wewe. Haya. Itondo ni wanjarire na ukindera. Itondo ni wanjarire na ukindera. Kumaga tumbo berwa waja. Ate. Esa kwa pande marai. Maito vito nengo gusokeria ngano. Maito vito nengo gusokeria ngano. Itondo ni wanjarire na ukindera. Itondo ni wanjarire na ukindera. Gemina kya mona getira kya nyinangoro. Gemina kya mona getira kya nyinangoro. Romboro kinyage igana. Romboro kinyage igana. Korege bro abaja. Kumaga chumba. Boro wata. Haya. Maito vito nengo goshokeria ngado. Maito vito nengo goshokeria ngado. Yetondo ni wanjarire na ukindera. Yetondo ni wanjarire na ukindera. Korenge kumaga tumbo berwa waja. Nemo vino Inoro TV, Inoro FM. Eli, kinya hari ya view sasa. Esa kwa pande marai. Kana nawe morata wako amabiro wali kuagereruse. Tudawa maikara ta miaka 10 nawe magaroro katanyoka. Tudawa maikara ta miaka 10 nawe oire onete oye. Kujenga makingira gata gatega itona nawe nawe kana tutigani. Niwe wacokaga kũnjĩra cibũ tigana na mũirĩtu ũcio ona angĩkorwo kwendete agathũra mbia gĩkũgerithia ngero Amasaya niwe wacokaga kũnjĩra Panama tigana na mũirĩtu ũcio ona angĩkorwo kwendete agathũra mbia gĩkũgerithia ngero Makamano wake leo nenda kuona weke mumo West Murang'a County David Wasira. Mwana wa Mweki na mundu pamka wa mbele. Elizabeth kama uko hana atea. Kaende wewe. Kupendana nawe murata wakwa mama ziru walikuagererwe. Tudago ikara ta miaka 10 nawe garero katanyoka. Tudago ikara ta miaka 10 nawe oire onete oye. Kama kingira gatagati gaitu nawe garo tutigane isha. Haya.
thiagĩrĩrwo gũtukanĩtwo thiĩ na mũndũ ũmwe thiagĩrĩrwo gũtukanĩtwo thiĩ tũgĩthiĩra tirumu tũkĩoya ciana nyũkĩ tũgĩthiĩra bara njerũ kamiti nginya Sagana twakinya Karatina ngĩigua ndamithi mũthĩ twakinya na Rumoro tũgĩtukithia mũgima nake cikwanjũragia Mandema tũrĩ kinyarĩ nake cikwanjũragia Mandema tũrĩ kinyarĩ waithĩra nĩ ndakuona nĩ mũndũ wĩtagwo Wambũi wa Mũciri. Wambũi wa Mũciri. twakinya Koinoro ndĩthia kĩũrĩra gita Mandema ngĩmainĩra ngũmbo ndĩigana mwende wathikĩrĩria raia no mũgithi wa Mandema turiria na mĩrĩ nao na maithori maitaga akĩũria turiri kĩarĩma tũtherie na nyuki akĩũria turiri kĩarĩma tũtherie na nyuki karĩkia kũina kĩaria kĩrorio ya thingithu rĩrĩa kĩnjĩra no nginya menye gwake riki airĩtu angĩ kũu no maitho manyunagĩra ĩrigwo ngũthiĩ nau na nĩguo mathakarire ĩrĩ nĩ tũthiriki nĩwe ũranyitĩire ũgeni ĩrĩ nĩ tũthiriki nĩwe ũranyitĩire Francis kama unaenda kuona thank you bwana mũndũ wĩtagwo Liz Mamachik nĩ mwana wa Kiambu asante sana haya nagoye mwana wa UK wewe DJ Jones Effect nĩ mwana wa Thika acio madansa nĩ maingĩra twende dakika moja hata ushawaiona kamera person kama wewe zoom wĩtĩana mbeca ciakona ciendini na kinye na hinya nditũnyaga mũndũ wĩre nĩ kabarũ rigirwa mũkeo rwĩrwa kũgũkĩra kana ngũya thongo ona gĩikaro nĩ kwĩbanga mbeca nĩ nyingĩ no kwĩbanga gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũrũria wega gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũrũria Mwaneki wa Infinity Posters. Salimika sana Mwaneki wa Posters ya Infinity. Niko na deni mimi. Niko na deni. Nagoria jamba kurere maitwa jarire mutito na kilo kanango moja maria nina ndari thayo akona awa wacoka rera ngurungaine wana gikara uni kwibanga ibeza nyingi no kwibanga goko ne kwita gokororia wega goko ne kwita gokororia Shikilia watadurro. Yawa. Tukwabereri. Aterele. Katwabererie na nigetha jo wajikwa sunset uka. Nigetha twabererie nawe nigetha turikagie nawe nigetha twehere andu ndagika ĩmwe tu nĩ ũndũ wa ndagĩka mpatie hindi wasalimiane. Kamera ukurorea ino Eithia andũ erĩ wĩtagwo Wanjikũ wa Sunset. Wanjikũ wa Sunset wantu na ndwaya peke yake. Okay, Joy thegio ngetwo Wanjikũ wa Sun City kuma Kino ngwenda kũgeithia my mom mwana wa Mũrũngarũ Kĩnangobu ageithĩke na andũ othe harĩa Sun City Hotel na customers ciothe arĩa othe me hau wasalimike wako tuned. Thank you so much. Karibu na mashabiki othe. Thank you. Mashabiki mothe ma Sun City ya Kino mũgeithĩke mũno makagiane mũtramia nĩ mũtwendete mũno tuga mũgatũtĩa. Thank you mwana wa Kino usalimiane tena sana. Na zibole uka. Kanini unacheka? Kai. Wewe ndio pedia mama. Ndo suka haho. Ndo suka ona. Nigwa koina. Taina ate wanange ikaro. Taina. Wanange ikaro ni kwefanga. Tibesa de nyinge no kwefanga. Goko ne kwagweta gokororia wega. Goko ne kwagweta gokororia
ruta ina imurere toine kai wita wazea yes jitago Benson Karaja kana juge na kile jitago Benson Karaja kana sega moko rino kawarutire gegerea ni jikagira that is very nice onye ndeya gwito tidia gwito ne gikoyo no murata uguo ni murata wakwa muno a very close friend hana ta brother yakwa ndamumenyire o hindi aliubeba musaraba kieneke haku aliubeba musaraba hakubeba mwatoro akabeba mwatoro akapika nayo githeri baba iria ndo ria tatu ayenya yes gwera kugeithia wa mbere aciari akwa andu rothe mumite kuria Nduma gwitu gwitagwo Tairio Nduma gwitagwo Nduma okay yes na kuma hau ngeithia arata akwa othe mashabiki mothe thank you yes thank you so much tumefurahia sana kwa sababu ya kutembelea till next time haya mundu wa keyboard ndagike murito riaku na umite ku o uguo tu umanite thutha nigetha muke mumirire hau uguo ni undu wa ndagika yes amaretwo ni Gabu kuma Gatundu ithania Gatundu gerera mwena uyu githie Gatundu gerera mwena uyu ari guo tondu mwena uyu wa Gatundu ukiguithia ngita ya pipi solo ukamwena uyu mundu wa ngita na ihenya ni ndu wa ndagika imwe iwe nawe mwiroreri githika o haria uri gitagwo Devi wa Solo nyumite Ndeia kai ugogeithĩrie nawe mwiroreri ageithike haria ri citagwo Marcus kuma Ndeia Marcus no wetona ucio no mabati ukorwo chairman wa group iyo aya angi othe mabati gukorwo tha ici metoro Banema yes twakena muno ndo wa gutucerera thank you so much ni twakena today we are very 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 happy jehere Mark George dona akitaki jikia ritho ritari ngetha na ningirore kamera ni mwana wa jiko weka nimekuondokea mimi nimeondoka umefanya poa geithia mashabiki aku Banema no turioka utu eroreri Inoro FM athikĩrĩria Inoro FM na eroreri Inoro TV nĩtagwo Banema Raj kuma kũrĩa Ndeia kana Sifaa location na ndĩ mũkenu muno yes Joy ndũrĩ wani host gũkũ ugena nginya ũkĩonya bure some years ago and thank you so much thank you progress ĩrĩa nyonete kuma hĩndĩ ya nawe no ũrona Ngai nĩatũranĩte naniĩ na namshukuru sana na bado mafans maitũ matire maturekereria matũire hamwe na ithuĩ o mũthenya ndia mũrathime muno ndageithia mafans makwa mothe followers akwa ndageithia andu akũrĩa gwitũ Ndeia nĩ ndageithia my mother ndageithia ndikĩhota kũmagweta na marĩtwa hamwe na creatives akwa sino director wakwa mũndũ witũ Benson akina Wanjikũ wa Sun City Banema family yothe ndia mũrathime kũrĩa mũrĩ na Ngai mũrathime thank you so much kwa mwana wa TikTok Banema kila mahali Banema yes wow thank you na nĩũraririkana nĩ watumbire wajirithie jeji marĩtwa mothe ndetaga Prince Dave nĩ kũrasa kikwira atia ukijira handu hothe haro ma social media Banema njikire rĩtwa rĩrĩa ingĩenda kũigana narĩo music no na niĩ ndire mũndũ mũru thank you gwĩtaga mamu na ndinda gũtenga na rĩu mũtiĩ kũnjĩtaga mũkũrũ ta makanini ndĩ mũrakũria ate mam ni mai thank you mam TikTok makanumia maito wa ngari kukora ya vile wega thank you so much salimiana tena sana and we love you so much ni wewe shabiki wako number 1 ndio akubeba batoro thank you so much Banema thank you mudo Mark George yes sir toke na mudo makiri na twashokia gatho of course tumana bandi to ya nguvu tena sana yes tumana mudogo itwo Ken Kadarama Ken Kadarama tukanutire Ken Kadarama mutheni agucanurite njuire no ale matauma haha ngoda wika content ona ni ajura tikwete uruma naga ucanurite no akomecanurite akameringaringe gacoka na kuu muru wa nyina nake wa mawa dikando no tire ne anogirio ne dread ne anogirio ne maintenance Tony ni amemiro ko maintain ramenya ko uria mundu akomaga gitanda-ini na muzarora ona gari
atawezana nyingine hataga kile gitanda-ini ndio kuma uguo kaigua ni nyitire gitanda onetio ni uria solo akuria kwa mubeti azikanitaka na Jackie solo anetagwa atia atio gufira nera miro gufira akiribona kugura maguta and of course tuma na Pepe Solo mwenyewe Pepe Solo muthe ma show off ni wa ma show off muthe ma show off kia huthagira athina mbere na kuhuthira iyo ni timu itu ya band tuma na dancers a band of family yes madenge wawili ni jamaa mmoja of course wanoma sana Thunder's family kabisa no merire umerire atia dimerire wanatoa thunder wana thunderize kamera tuma na mudogo itwa Jemo tuma na Brayo leo wamecheza kilia Jemo mwe Jemo na Brayo na Brayo na of course tuma na Jonathan no waguteithagiririo na Jonathan na of course tuma na mudogo wa kamera Joy wa Masaria bado umejaribu niko nao kizumzum kuitaindaga tuma na mudogo itagwa Wesley muri guthodekagira mitambo muthenya wa umuthi mwena wa Inoro FM Gordon yagerania umuthi yagerania no agituboro haria mwena wa YouTube na of course twina show hiwa itha vethi ro tugutigira mitambo-ini mwena mundu gwitwo ndagitari na toguo wika atuma na mundu gwitwo production assistant tukiuma na mundu witagwo Gikonyore ni undu wa maundu matiganite director tukiuma na Kairetu Neli mwana wa Mathai Nelly Kairetu kega muno asante sana umothe nikona ile Keni wa Ndarama Keno me aikareta no kanini kona kana tari passport ya raho afu Nelly intentionally nakwenda tu kwa Keni ka Ndarama Keni leo umekula hewa producer wetu of course Alice Ntomwede tumana tukamotea muthenya wa Friday no iroka Friday aikaria Nyeri County tariki 14 yes we are coming live tunakuja Nyeri County sisi ni wabaya tunakuja Bantu resort telling you haya Nyeri narekegoire wanja asali netogathi ginya na gasheni na modo itagwo Kanaite no of course otigai corona our number 1 MC the number 1 MC gutiri MC ugitocio no Jonathan gutiri ugi uzi ru tungiaga gukorwo nake ona ni MC Konyore Jonathan kama kwa event yako hauna MC Jonathan where hiyo hata hiyo si event hiyo kidogo hiyo si event kidogo unakosa kitu kuna kitu nakosa na kama kwa event yako hauna DJ Mark George kama vile tutakuwa na yeye Bantu Friday I'm telling you tariki 14 in the name of this Mugithi you are missing a lot yes sir na nani host mnoma sana Joy wa Masaria tirioge kaiswana nani wa Masaria tukazwe na mwana wa Bantu Africa kwa mudogo gwetwo Nyeri County adu akarati na mugoka saga na mugoka adu Murang'a County adu na nyukie muke muyondere mwago wa Mugithi wa Inoro TV na twali na mbere ngukugwira miaka 10 I'm telling you miaka 10 ni turiwa tucoketie ngatho na tukagucokeria ngatho cia mwanya muno makiria na tukahoya mwathani athi na mbere na kugitira na gugutongoria maundu-ini maria mothe urithia na mbere na gwika because we love you miaka 10 timenini ucio ni mwana uroretwo agaciaro akonga akaria na agathie na maguru na agatamburukia agathie nginya kindu grade kindu 5 kindu 6 kuguo so we love you so much tukatwara na thabari ya miaka 10 tugoto kurehe keki ino nginya kuria mucii you never know Friday na turathie Nyeri County tokorwe wengi ugutuigwa na ikuru kirio gwika no guikara ugitwitagia ugathie irabu-ini icio cie kuu kwanyu ukamera tulete Inoro TV tulete Inoro FM nginya haha nagetha tugakorwo tugiuka na tugakurehera Banema tugakurehera aine ingi na MC wendete Gikonyore ukona DJ Mark George tugithie na mbere na gukungwira mwagoyo wa Inoro TV at 10 gugucokeria ngatho na tugakena nawe muthenya ucio wa Friday riu ri tutikiuge horo ni nani digo ikora hange hura mix ithaa rimwe naguo rucine tucemania Inoro FM tuna Njuguna wa Irimo tabarira ya Mwigariko live naguo kuma thaa 8 tugacemania haria handu hetagwo Hotel Vesloni haria Royal Dam o haria Thika Road ugerere haria Toro Hotel Vesloni muthenya wa rucio kuma thaa 8 cia muthenya njitagwo DJ Mark George Msaperi nani mwingine wewe
ndimera kura tucemanagia jethai marima tafadhali ndenda gutige moko-inĩ mega mũno makĩria ma Shohi wa Ithafethi aguterebe wega thĩinĩ wa Inoro FM no thiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV till next Monday kana coming Monday thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria niĩ na Njomo wa Nyathira thiĩ na mbere na kwenda Inoro thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria